kuma nä igongona tåka kå rutä ra mwathani rå cinä rwa å må thä na nä igongona rä muoyo nä tondå kokorwo kwä na igongona Ngai arabatara rå cinä rwa å må thä ti igongona rä a njino ti igongona rä a ng'ombe kana mahiå no nä igongona rä a kå må thathaia na igongona rä a kå mwambararia ngagä kå nyita å geni o rä ngä cihandä te wega thaa 10:30 gå kå nä gwa kameme kayå ka må ingä tabarä ra ya kwä gagå ra kä roho muthenya wa mwambiririo kana Monday mweri 16 wa kanana 2021. Good morning. Nĩ njũĩ mwathani nĩ akũgitĩire na agakumenyerera kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria na kũrĩa guothe ũratwĩrorera kũgerera Kameme FM official na thĩinĩ wa PK Karitei original. Nĩ kĩrathimo kĩa mwanya mũno Ngai atũhete mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũke twarĩrĩrie igũrũ rĩa Ngai na twarie ũhoro wa mawĩko ma mwathani. Muthenya umwe kwina andu manyitanire makiaria uhoro wa ciugo cia Ngai thiini wa ibuku ria Hosea magikorwo makidiscuss kiugo kia Ngai magikorwo makieraniria uhoro wa uthamaki wa matuini na kiugo kia Ngai kiugaga ati nake Ngai agitie ibuku ria kiririkano akiuga maritwa ma andu acio mandikwo thiini wa ibuku ria kiririkano na kuguo na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ etetie ibuku ria kiririkano o rũcinĩ Ngai nĩ etetie ibuku ria kiririkano tondu twarahuka gutire ingi twaragia cia mwathani twaragia uhoro wa Ngai twaragia uhoro wa wihokeku wake na kuguo we qualify gwikirwo thiini wa ibuku ria kiririkano ni tondu wa gukorwo tukiaragia ciugo cia Ngai na kwaragia mawiko ma mwathani. Good morning. 101.1 guku mucii wa Nairobi na kure Eldoret na 101.9 gegesho-inĩ cia 106.7 andũ a Meru na kure Nakuru City kure mucii ni 99.3 Mombasa ni 97.6 na kure Narok ni 101.3 na kunyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno. Good morning ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ 20014 nĩyo namba ya SMS na thĩinĩ wa Facebook ya Kameme FM official na PK Karitei original no waranĩrie na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũka nĩgetha twaranĩrie na twĩkĩrane hinya nĩgetha rũgendo rũrũ rũtuĩke rwa kũhũtha nĩ tũrabatara niĩ nawe tũkomanĩrĩria na tũkanyitanĩrĩra nĩ tondũ we are here for each other. Kiugo kia Ngai kiugaga atĩ mwĩrĩ wa Kristo ũthondeketwo na ciĩga nyingĩ na koguo we wĩ kĩĩga kĩmwe niĩ na niĩ ndĩ kĩĩga kĩrĩa kĩngĩ na ũrĩa ũngĩ nĩ kĩĩga kĩrĩa kĩngĩ na gũtirĩ kĩĩga ona kĩmwe kĩngĩtĩĩra kĩrĩa kĩngĩ kiuge atĩ niĩ ndĩ wa bata gũkĩra ũrĩa ũngĩ koguo we wĩ wa bata niĩ ndĩ wa bata na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kwĩnyarara kana kwĩmena rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gutiramakania wiko kana weruru. Daudi Ngai amũthurire eruru gatagata-inĩ ka ariũ a nyina arĩa monekaga ta mena kiuga mũno kana andũ arĩa monekaga ta marĩ na hinya andũ arĩa monekaga na maitho ma kĩmwĩrĩ ta arĩa andũ arĩa mangĩatuĩkire mũthamaki no Ngai witũ agĩthura Daudi ekũrĩa rũru kahĩĩ ka rũru kahĩĩ kahunyũku. Ihĩĩ cia rũru tikaigi kĩheo gĩtĩo na ikoragwo ihana mbũri ikoragwo ihana ng'ombe ona inungaga ng'ondu. Ihĩĩ cia rũru itikoragwo igĩthamba mũno itikoragwo ciĩ theru mũno itikoragwo ciĩna riri mũno ona ihĩĩ cia rũru ticio kaingĩ cihũthagĩrwo gũgĩthio mohiki kana gũgĩthio kũrĩa kũngĩ nĩcio itigagwo na mbũri na ng'ondu. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ tondũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ atĩ gatagata-inĩ ka ariũ a nyina na Daudi ona marũngarĩte ũguo marũngarĩte nginya Samueli agĩciria na magwĩciria nĩwe ũyũ nginya Samueli agĩtukanĩrwo agĩciria nĩ ariũ a nyina na Daudi magĩrĩirwo gũitĩrĩrio maguta no Ngai witũ agĩkorwo maitho make nĩ tondũ nĩ maceraga gũkũ na kũrĩa magĩetha ngoro ya mũndũ mũthingu magĩetha ngoro ya mũndũ wendete Ngai agĩcera agĩkora Daudi ekũrĩa rũru akĩmũthura na akĩmũtua mũthamaki. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtiramakania harĩa ũrĩ nĩ ngwenda wĩrute kuma hema-inĩ cia kwĩnyarara nĩ ngwenda wĩyeherie kuma hema-inĩ icio cia kwĩiguĩra tha kũrĩ andũ arĩa maugaga niĩ hana niĩ ndingĩhota niĩ ndombirwo niĩ ndiathomire niĩ nyumĩte gĩcagi niĩ ndĩ na kũrĩa kũraihu atĩ andũ arĩa angĩ makĩaria ũrona marĩ abata gũgwĩkĩra we ũrĩ ũhana. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda ũmenye atĩ you are fearfully and wonderfully made wĩ wa bata na wĩ wa mwanya Ngai akũmbĩte ena gĩtũmi na ena mũbango na kwĩna maũndũ matangĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ tiga we mwene we nĩwe Ngai athurĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo wĩ muoyo
na ndugetikire kwimena kana kwinyarara ni tondu we ni we Ngai akuhuthira ona uhuthu waku ona unyinyi waku ona wagi waku na weaknesses ciaku ciothe Ngai ni ego perfect his strength thiini wa muturire waku in the name of Jesus. Rushini romude turogo tutikwenyarara nitukwehera hema-ini cia kwenyarara tutikwemena ringi ithuĩ tũrĩ ombe na mũhiano wa Ngai ithuĩ tũthondeketwo nĩgetha tũgocithagie Ngai kũrĩa guothe ũragerera kũrĩa guothe ũrĩ irima rĩothe ũngĩkorwo ũkĩgerera mũkuru wothe ũngĩkorwo ũkĩgerera Ngai hamwe nawe kũu nĩkuo Ngai egũgũcomora. Jehova Ngai nĩ acomoraga mũndũ mwatũka-inĩ agoka akamũthambia akamũthondeka na akamũtua kĩrĩa arenda akorwo. Ngai ũcio waririkanire Daudi Ngai ũcio wahũthĩrire Daudi one kamwana kanini one mwanake ũtarĩ na hinya one na mwanake tũngĩmwĩta underdog na Ngai nĩ Ngai wa underdog. Acio monekaga ta mahinyĩrĩirio acio monekaga ta matarĩ kĩene acio monekaga ta matarĩ ogi acio monekaga ta matarĩ athomu acio nĩo Ngai ũkaga akahũthĩra nĩgetha agocithie hiũ iria njũgĩ akahũthĩra hiũ iria nduhu. Na rucini rwa umuthi Ngai nĩ arahũthĩra hiũ iria nduhu nĩgetha aconorithie hiũ icio njũgĩ acio monaga tarĩ ogi acio monaga ta mena hinya ariũ a nyina na Daudi nĩ monawe ũngĩaugire nĩo megũtuĩka athamaki no Ngai witũ ndaroraga ũguo. Ngai witũ aroraga ngoro na rucini rwa umuthi Ngai nĩ ararora ngoro yaku wendo ũcio wendete Ngai naguo wendo ũcio wendete Mwathani naguo Ngai nĩ aragũcũthĩrĩria na Ngai egũkũrũmĩrĩra nginya kũu ũrĩ no tũkorwo tũtiũĩ kũrĩa ũrĩ no tũkorwo nginya hatirĩ handũ wonekaga thĩinĩ wa Facebook no gũkorwo nginya hatirĩ handũ wonekaga thĩinĩ wa Twitter no gũkorwo gũtirĩ kũndũ wĩiguagwo ona rĩtwa rĩaku rĩtikĩrĩte nginya hau ũkoragwo tondũ Daudi ona ndarĩ na kĩrĩndĩ gũtirĩ andũ mamũmenyaga tiga ng'ondu na mbũri gũtirĩ mũndũ ũngĩ woĩ Daudi gũtiarĩ na ngumo ya Daudi handũ no Ngai witũ agĩũka akĩmũririkana agĩthiĩ akĩmũthura erũru kũu kũndũ ariganĩire o kũu kũndũ gũtarĩ na riri kũndũ kũranunga ng'ondu na ng'ombe na mbũri na rũrua Ngai akĩmuoya akĩmũtua mũthamaki wa Isiraeli. Ona we rucini rwa umuthi Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ egũkũgĩra hau ũriganĩire hau andũ matakũĩ Ngai nĩ egũkuoya na akũhũthĩre. Tiga kwĩnyarara mwarĩ wa ithe witũ tiga kwĩmena mwarĩ wa ithe witũ atĩ tondũ nĩ watigirwo nĩ mũthuri atĩ tondũ nĩ watigirwo nĩ mũtumia atĩ tondũ ndũrĩ na mbeca atĩ tondũ wĩikaraga slum atĩ tondũ wĩikaraga nyũmba ya ndoro atĩ tondũ wĩikaraga kũndũ remote atĩ tondũ ndwathomire. Tiga kwĩnyarara thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na thahabu thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na hinya mũnene ũrĩa Ngai ekũhũthĩra kwĩgocithia. We wĩ wa bata na wĩ wa mwanya nĩ tondũ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Jesu harĩa mũtharaba-inĩ nĩ wĩra warĩ wa magegania na warĩ wĩra mũnene na wĩra mũritũ nĩgetha we ũkagĩa muoyo nĩgetha arĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Jesu okire nĩgetha thĩni arehire ũhoro mwega the good news kũrĩ athĩni nĩgetha matuĩke a gũtonga. Na rũcini rwa ũmũthĩ Ngai nĩ egũtongia ngoro yaku Ngai nĩ egũtũtongia. Ayubu 5 kwambĩrĩria 18 nĩho ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora maandĩko rũcini rwa ũmũthĩ. Ngwĩraga Ngai ndaragia tondũ nĩ arĩ kanua aragia nĩ tondũ nĩ arĩ na gĩtũmi. Na kwambĩrĩria kamwe 18 kiugo kĩruga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo nĩ aguraranagia no rĩrĩ acokaga akoha nguraro ĩyo wega nĩ atihanagia no moko make no mo mahonanagia. Na kwaga gũkorwo nĩ ũraria ta Daudi ihinda-inĩ ta rĩrĩ kana mũndũ gwĩtwo Ayubu nĩ tondũ nĩ nguraro nyingĩ mũno mũndũ gwĩtwo Ayubu agereire na maruo maingĩ magerio maingĩ mũno marĩa agerire na ndageririo magerio macio nĩ tondũ ndarĩ mũthingu ndageririo magerio macio nĩ tondũ ndendete Ngai. Nĩ ngwenda ũmenye wega atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Ayubu ti Ngai ahĩtĩirie handũ ona gũtirĩ handũ athiĩte akaria ũru igũrũ rĩa Ngai no mũthenya ũmwe Shaitani agĩthiĩ akĩhoya rũtha akiuga nĩ ekwenda kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ rĩrĩa ciana cia Ngai ciacemanagia rĩrĩa araika a Ngai macemanagia the sons of God nĩ tondũ Ngai nĩ atũmaga araika
nio matutungatagira ona rucini ro muthi guku kwina muraika wa karanja wa digital, kwina muraika waku we uranjindurira kuria Facebook, kwina muraika waku we urathikiriria. Ngai ni atumaga araika nigetha moke macokie mahoya kana moke magire mabataro maitu makimarihaga mbere ya Ngai. No ngiririkana wega he hindi Danieli ahoire na kiugo kia Ngai kiugaga ati thiini wa thikũ 21 mahoya make magikorwo matari macokie. No kĩrĩa gĩatũmĩte mahoya maya mage gũcokio nĩ tondũ mũraika ũrĩa watũmĩtwo nĩgetha acokirie Danieli ihoya nĩ kũnyitwo anyitĩtwo mĩgwate nĩ mũnene kana the prince of Persia. Shaitani nĩ anyitĩte mũraika ũcio akamũgirĩrĩria nĩgetha ikũrũkie macokio ma Danieli. No kiugo kia Ngai kiugaga nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli gũthiĩ na mbere kũhoya, nĩ tondũ wa Danieli gũthiĩ na mbere kũhoya, Ngai akĩmenya ihoya rĩtirĩ rĩrakinya, icokio rĩtirĩ rĩrakinya, nĩkĩo Danieli arathiĩ na mbere kũhoya. Na nĩkĩo rĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya no ũrahoera ũndũ wothe ndũgatigithĩrie, thiĩ na mbere. Tondũ korwo Danieli nĩ akuire ngoro mũthenya wa kerĩ kana wa gatatũ, hihi Ngai nĩ angĩaugire mũndũ nĩ anyitire icokio. No tondũ Danieli nĩ athire na mbere kũhoya, agĩthiĩ na mbere, nĩkĩo gĩatũmire Ngai amenye mũraika ũrĩa ndũmire ndarĩ arakinya icokio. Na hau no atũmire mũraika Mikaeli nĩgetha athiĩ akahonokie mũraika ũcio. Araika nĩ gũtũmwo matũmagwo matũtungatĩre, na mũthenya ũmwe magĩcoka mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa gũcokia riboti, onake Shaitani agĩgĩũka mbere ya Ngai ena mariboti make. Koguo Ngai nĩ etĩkagĩria Shaitani oke mbere yake akĩmũhe mariboti. Nĩkĩo Bible ĩrauga atĩ nĩwe mũtũthitangi, Shaitani nĩwe ũtũthitangaga, nĩwe ũthiaga gũtũthitanga mbere ya Ngai, nake Jesu agatuĩka wakiri witũ. Na rĩu mũthenya ũmwe rĩrĩa macemanĩtie ciana cia Ngai, nake Shaitani agĩkorwo arĩ hau. Ciana cia Ngai cigĩcemania, na Ngai witũ nĩ mwega tondũ nginya nĩ athikagĩrĩria nginya ngoma. Angĩkorwo nĩ arathikĩrĩria Shaitani, we wĩ ategũgũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na akĩmũria we nawe uma kũ, akĩmwĩra nyuma kũriũnga thĩ, nyuma na gũkũ. Shaitani athiaga ũguo, ndũrĩ kũndũ atathiaga, nyuma na gũkũ, agathiĩ mũciĩ ũyũ agathũkia, agathiĩ bara-inĩ agathũkia. Akĩmũria nĩ ũnyoneire ndungata yakwa ĩgwĩtwo Ayubu. Na hau noho Shaitani amenyire nĩ agĩa na kanya ga gũthitanga Ayubu, agĩkĩmũthitanga maũndũ marĩa mothe amũthitangĩire mbere ya Ngai. Nĩ kũrĩ na maũndũ merĩ na matatũ ngwenda tũthome kana twĩrute rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We wĩta mũndũ kĩũmbe, nĩ kũrĩ na rũthingo rũrĩa rũkũrigicĩirie we ta we mwene, kana niĩ ndĩ ta Karitei, kana we ta mũthikĩrĩria, nĩ kũrĩ na rũthingo rũrĩa rũgũkoragwo rũgũthiũrũrũkĩirie. Na nĩ kũrĩ rũthingo rũrĩa rũkoragwo rũthiũrũrũkĩirie ciana ciaku, na nĩ kũrĩ rũthingo rũkoragwo rũthiũrũrũkĩirie indo ciaku. Thingo nĩ ithatũ. Nĩ kũrĩ rũthingo rũkoragwo rũkũrigicĩirie we kĩũmbe, na nĩ kũrĩ rũthingo rũrigicĩirie nyũmba yaku kana ciana ciaku, na nĩ kũrĩ rũthingo rũrigicĩirie indo ciaku. Kĩrĩa Shaitani ekire nĩ kũhoya rũtha kwĩ Ngai athiĩ akairigũre thingo icio, athiĩ akairigũre thingo iria ikoragwo igitĩire Ayubu kuma kwĩ indo ciake, ciana ciake na we mwene. Na kiugo gĩkĩ twathoma ndagĩka ĩno nĩ Ayubu akĩaria, araria out of experience. Nĩ tondũ ruo rũrĩa tũngirio nĩ Shaitani thutha wa kũirigũrĩrwo thingo icio ciothe, ruo rũrĩa atũngirio nĩ ngoma, thutha na nguraro iria cemanirie nacio, nĩ tondũ wa Ngai gwĩtĩkĩra athiĩ akagerio nĩ Shaitani. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 5:18, nĩ gũkorwo nĩ aguraranagia. Nĩma Ngai nĩ aguraranagia, na no etĩkĩre nguraro cingĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, no rĩrĩ acokaga akoha nguraro ĩyo wega. Nĩ atihanagia, no moko make nomo mahonanagia. Kwaga gũkorwo wĩ mũtihie rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera, kwaga gũkorwo wĩ mũgurarie nĩ tondũ wa ndwari na mĩrimũ, kwaga gũkorwo wĩ mũgurarie nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo thĩinĩ wa mũtũrĩre, no nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria na ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ Jehova Ngai o ũguo atihanagia, no acokaga
agoka agakuoha wega nguraro icio na moko make no mumahonanagia. Kiugo kia Ngai kirauga thiini wa Kamweri ga 19 ni agaguteithura hari mitino 6 ona iri mugwanja gutire uru ugagukora. Mitino no yoke 6 no gukorwo kwina mitino egoka mugwanja. Mitino no yoke ya mithemba na mithemba no kiugo kia Ngai kirauga atiriri ni agaguteithura hari mitino 6 ona iri mugwanja gutire uru ugagukora. Rucini rwa mothe ndirenda gukwanirira na ngutangathire ati ona kana mitino no irehwe 6 ona kana mitino no yuke 10 ona kana mitino no yuke 7 Ngai witu ni agaguteithura na gutire uru ugagukora. Gutire uru ugugukora muru na mwari wa ithe witu ona kana ni utihangitio ona kana ni uguraritio. Moko ma Jehova ni megukuhonia ironda icio. Moko ma Jehova ni megukuoha nigetha utuike wa kurugama ringi. Kamuhari ka 20 gakauga atiriri hindi ya ng'aragu ni agagukura kuma kuri gikuo. Ng'aragu ni ciukaga cia mithemba mingi. Ng'aragu ya mbia, ng'aragu ya thayo, ng'aragu ya gikeno, ng'aragu ya wendo. Kwaga gukorwo uragerera ng'aragu oya muthembere ungikorwo kigerera. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri hindi yo yakinya ng'aragu akiri Ngai urauga ni agagukura kuma kuri gikuo ni tondu ng'aragu ni tumaga mundu akue. Mundu angihota muno no akue ni tondu wa ng'aragu no Ngai witu ni agagukura kuma kuri gikuo kia ng'aragu. Ningi hindi ya mbara thikiririo ria Ngai arauga ningi hindi ya mbara agukure ndukoragwo na ruhiu rwa njora. Muru na mwari wa ithe witu mbara ni nyingi iria tugucemania nacio ona Ngai ndarauga ndugucemania na mbara. Mbara ni nyingi ciguka thiini wa micii. Mbara ni nyingi cigukorwo thiini wa kanitha, thiini wa bururi, thiini wa muturire waku kiumbe. Mbara ni nyingi cikwambarario ni shaitani no kiugo kia Ngai kirauga atiriri thiini wa Ayubu 5 Kamweri ka 20 ati hindi ya mbara ni agagukura nigetha ndukoragwo ni ruhiu rwa njora. Gutire ruhiu rwa njora rugakuraga muru na mwari wa ithe witu. Mibango ria yothe shaitani abangite ya gukuhukithia, ya gukuraga, ya gukunina thiini wa ritwa ria Jesu. Kiugo kia Ngai kiauga mbara ingigoka kungigakinya mbara nigoka thiini wa muturire wakwa kana thiini wa muturire waku. Kiugo kia Ngai kirangenia kirauga atiriri hindi yo ya mbara yakinya na no gukorwo ni hindi uramigerera. Kwaga gukorwo ni hindi urafambana na thu no gukorwo ni hindi uragerera thiini wa mbara yo. Rucini rwa mothe kiugo kia Ngai kirauga ati Jehova Ngai ni akagiririria uragwo ni ruhiu rwa njora hindi ya mbara. Ndugukua muru na mwari wa ithe witu ni ugutura muoyo. Nduguthira ruhiu rwa njora rwa shaitani rutigukunina. Mbara yo yukite ti ya gukuraga ona ti ya gukunina no ni ya kugocithia Ngai thiini wa muturire waku. Kamuhari ka 21 gakauga atiriri ni ukagitirwo hari rucamio rwa rurimi na ndugetigira hindi iria mwanangiko ugoka. Ati ni ukagitirwo hari rucamio rwa rurimi. Ni kuri rucamio rwa rurimi, ni kuri irumi ciaragio ni aciari, ni kuri maundu manario ni andu iguru ria muturire waku, maundu moru. Kwaga gukorwo kwi mundu waririe ciugo njuru iguru ria muturire waku. Kwaga gukorwo kwina mundu wana kuruma no gukorwo ni tondu wa marakara. No Ngai arauga atiriri Ngai ni egukugitira kumana na rucamio rwa rurimi. Na to uguo wiki na ndugetigira hindi ria mwanangiko ugoka. Ni gukinyaga ihinda ria mwanangiko. Ndirarora thiini wa mabururi ma nanja ngono ria earthquake ciranina andu kuria mwena wa Hairi. Uria andu marathira ni mbura, uria andu maraninwo ni maundu na ing'uki citangihota gutaririka. Ukaigua andu 150 ni makua. No kiugo kia Ngai kirauga ati hindi ria maundu na mianangiko igoka Ngai witu ndukanetigire tondu Ngai ni agakuhonokia. Ndukamake na ndugetigire ni tondu na mianangiko yoka.
mianangiko yukaga ikananga biashara citu, mianangiko ni yukaga nigetha nine family yaku, mianangiko ni yukaga nigetha thukie kioneki giaku, mianangiko ni yukaga nigetha yanange mwiri. No Ngai arakwira atiriri ndugetigire ni tondu na mianangiko ingigoka, mianangiko ingigatumwo ni ngoma iguru ria muturire waku, Ngai ni agakuhonokia. Gutiri undu nomwe ugagukuhiriria thiini wa ritwa ria Jesu. Thikiriria thiini wa Kamuhari Kamiro 22 ni ugathekerera mwanangiko na ng'aragu. Imagine wirorere ng'aragu uguo mithekerere, wirorere mianangiko umithekerere, ni uria Ngai akuhotanire. Na ndugetigira nyamu cia guku thi, nyamu ni thaici tukiaria uhoro wa nyamu cia guku thi, andu ni matuikite na makahana ta nyamu kana na makiria ma nyamu. Nikihe muno no nduwiruo muno ati mundu no ekahiu atheshange mundu umuciarire ciana, mutumia wake, mundu anenda, mundu mana koma na kiuriri akoya kahiu akamuraga. Kiugo kingi kiruga atiriri ni ugathekerera mwanangiko na ng'aragu na ndugetigira nyamu cia guku thi. Acio maiyuritwo ni roho wa nyamu makienda gukunina, ati mundu ndarakoma utuko na muthenya agietha uria ukugwa na uria biashara yaku iguthira. Ucio ni roho wa nyamu. Kwi mundu utarakoma, kwi mundu nginya uroya ikinya agathie kwa mundu mugo akigeria guguthukia na guthukia ciana ciaku. Mwana waku ni mugi muno, mwana waku nginya athomete wega muno, ona ugakora mwana ucio arari na kindu ta B kana arari na A cukuru githomo-ini, ugakora mwanake waku ni mwanake mugi muno ni anyitaga githomo. No ugakora kwina mundu uguthireire kana arakuhoera kana guthire kwago nigetha mwana ucio athukane, ambiririe kunywa njohi, mwana ucio ambiririe kunywa bangi, mwana ucio ingirire maundu ma wici nigetha agietha o uria we utegutherema. Kwina andu mayuritwo ni roho wa nyamu nigetha makiona andu aria angi magithinika, nigetha matigirire aria angi ni mahuka. Kwina mundu utarakoma, kwina mundu utarahuruka agitigirira kuona na ari koro mwatigana na mutumia waku kana mutigana na muthuri waku. No rucini rwo muthi Ngai witu arauga atiriri ndugetigira nyamu cia guku thi, ndugetigira acio mena meciria ma nyamu makienda gukuhuruja na makienda gukunina. In the name of Jesus. Ari othe magubangire na meciria ma nyamu magukuraga, magukuhukithia, magukugera ngero, magukurogithia thiini wa ritwa ria Jesu tutirametigera, turamatumira kiugo kia Ngai ni tondu Ngai ni ekudeal na rucini rwa umuthi. Kamuhari ka 23 gakauga atiriri ni gukorwo ni ukagia na kirikaniro na mahiga ma weru-ini, nacio nyamu cia githaka iture ire na thayo nawe. Nginya thu ciaku nyamu icio ciendaga gukunina. Nginya nyamu cia githaka na mahiga mothe ma weru-ini Ngai niagatuma mukorwo na kirikaniro ati bururi ni ugagwitikira, Nairobi ni gugwitikira, kuria guothe uraruta wira ni ugwitikirika. Nyamu cia githaka ona cio ni gukorwo na thayo nawe. Thu ciaku itire na option, no nginya ikorwo na thayo nawe ni tondu wa gutua Jehova Ngai kirigiriro giaku rucini rwa umuthi. Oh my goodness. Ati nama Ngai witu nguraro ciothe ni agutuhonia rucini rwa umuthi, moko make ni megutuoha ironda iria ciothe tutihangitio thiini wa ritwa ria Jesu. Ndugetigire my brother, my sister, ni tondu wa nyamu, ni tondu wa aria mangigwiciria meciria ma unyamu, aria mangi mena meciria makuona ati uria ungithira. Ririkana Ngai arakwira ndugetigire ni tondu Ngai ni egukugitira, na Ngai ni ugatuma uthekerere ng'aragu, uthekerere thu ciaku, uthekerere mauru mothe maria makarugama thiini wa muturire waku. Ni thaa 11 na ndagika 12 guku ni gwa Kameme Kariuka Mwingi.